Ngatho cia mwanya muno Gitonga wa Wambui na thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua gukorwo agikinyithia magoro make thiini wa bururi wa Kenya, arumiriri yake kana muingi uri na matanya ngurani no muthirikire na munyaka gukorwo nginyitanira na aikari a guku Riruta Satellite no kuhiriria haha wanjitie na ritwa twira ritwa riaku witagwo atia na mutongoria wa DCP na akorirwo agicoka matanya maku ni mariku? Hamaritwa witagwo David Ndungu ndi mutongoria guku Dagoretti Riruta location. Mutongoria ucio wa opposition ya soka na twakena muno to ya soka tukwenda tumenye tondu official position ya ire yari kuo ya Raila ni yagithirire ucio niwe official position wa bururi uyu tukoiga atiriri uhoro wa corruption tondu thirikari ino nionekana ginya president araigire ati corruption ni nyingi muno ginya parliament riu tukwenda riu ajire maundu macio guo onako ni demonstration tugwika niguo tukumenya base cia muingi cia yuri cirathiko ni ngatho hihi ni turehoka gukorwo na mwerekera mweru wa kiuteti tandu gukorwo ni agicoka Gachagua Rigathi Gachagua the former deputy president ni mundu ukoragwo na usemi munene muno bururi-ini uyu koguo nituramenya acoka maundu ni mekwagira na twira tukorwo na new political dispensation in this country. Ni ngatho hihi no kuriria haha wanjitie na ritwa twire matanya maku ni mariko kuma mutongoria wa DCP na agicokire? Maritwa njitagwo Irungu Mwangi ngana mau grandson na njuge mutongoria wa DCP gucoka ni wega muno turakenire na turacokeria Ngai ngatho ni kumukinyia wega na nakora tumwetereire na aratungio bado na maundu maria ma hauguo gavere ma kuhurwo bara no tukuga arugame uguo tondu ni araririra muingi na ni ararugama na muingi muno nigetha tuthondeke bururi uyu na tukauga aheo ugitiri kuringana na uria watho wa gatiba wagiriire akorwo akiheo urangiri na ndagahutio ni mundu tondu ni araririria muingi wa Kenya. Ni turehoka gukorwo na by elections na hihi ni itemi ririku ureciria mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua gukorwo agitemanetha gutigirira ati kiama kia DCP ni giakorwo gikiona arugami aria magukorwo makirugama itini icio cia by election? Nguga manyitane na andu aya angi kuria make kindu gitagwo zoning me kindu kimwe kuria agikorwo ni ta Western Kenya kiama kiria mena kio kina uge no manyitane makarugamia mundu umwe moka central kuria DCP na kiria makarugamia mundu umwe nigetha mahote kwambiriria guthondeka thirikari yao tene ni ngatho Gitonga Otogwo wa Kĩigua ucio niguo uge wa aikari a guku Riruta thutha wa mutongoria wa DCP ukorwo agicoka riu mari na mwihoko ati mwerekera wa kiuteti hihi waya gucenjia kana he maundu magukorwo magicenjia kuma thutha wa mutongoria gukorwo agikinya na nie kuma guku Riruta Satellite no Dagoretti ya muhuro county ya Nairobi njitagwo Wainaina wa Kamukwa.